Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmũcũ Kameno Thĩka nĩguo tabarĩra ya gwaka irathi kenda njerũ yambĩkĩtwo. Tabarĩra ĩrĩa ĩgaĩirwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 9 nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra ma Thĩka NGCDF. Aciari thukuru-inĩ ũyũ makiuga gũteyanĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gũteyanĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Hau nĩ 100% CDF ĩngĩeherio mũrigo wa gũthondeka mathukuru na irathi ũgũtigarwo aciari. Tondũ CDF nĩ tũteithagia mũno, nĩ thomithagia ciana, nĩ akaga macukuru na nĩ ethondekaga bara. CDF ĩngĩeherio no gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Naweza omba koti zetu kabla waja make decision wao wanafanya kitu inaitwa public participation. Kwa sababu saa zenye wanasema pesa ya CDF itolewe, si ni kusema sisi tuongezewe mzigo. Thukuru ũyũ wĩna ciana 2,700. Arutwo 420 makĩrĩgĩrĩrwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũkĩte. Klasi zingine watoto wanakaa hata ukiingia kwa klasi unasikia huruma, lakini mwalimu anakula kufanya kwa sababu parent hawataki kujenga classes. Mũmbunge wa Thĩka taũni Alice Ng'ang'a akiuga irathi ici nĩ cikũnyihia mũhatĩkano wa arutwo aya. Cirĩkoragwo ciana 45 o kirathi, nĩ kuga acio ti ciana cihinyanĩte, icio nĩ ciana ona space kirathi ta kũrĩa tuma nĩ muonire kũrĩa tuma kũrĩa Kĩmũcũ mwarimũ ndangĩhotire gũkinyĩra kana karake mũico biũ. Mwena-inĩ wake akĩruta igoti mahĩtia nĩ gũteyanĩria kĩgĩna kĩa NGCDF. Rĩrĩa mũkuga atĩ gũtigakorwo na CDF kana NGCDF tũgĩkorwo tũhĩtĩtie mũno, tondũ NGCDF yokire gũteithia mũciari ũrĩa ũtehotaga. Na njoke njuge na nĩo aingĩ nĩo mena population ĩrĩa nene. Nĩ kuonania andũ arĩa mũiguaga makĩaria nĩ arĩa matwaraga ciana ciao private. Mũndũ wothe ũtwaraga ciana ciake public ndangĩenda kũigua itherũ ta rĩu. Kũringana na tabarĩra iria cirũgamĩrĩirwo nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF, aikari a Thĩka maugĩte no mende igoti rĩgarũrĩre itua rĩa gũteyanĩria kĩgĩna gĩkĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.